Itura-inĩ rĩa Karinga wadi-inĩ ya Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩkuo tũcemanĩtie na gĩkundi kĩa atumia o mũndũ enyitĩire mwaro wake makĩrĩkĩrĩria gwaka riko rĩa kĩrĩu mũciĩ-inĩ kwa Jacqueline Nyawĩra. Nyawĩra ũrĩa ũkoretwo akĩhũthĩra riko rĩa mahiga matatũ augĩte atĩ etanĩte gwake gwakwo riko rĩa kĩrĩu thutha wa gũkorwo akĩhũthĩra ngũ nyingĩ na riko rĩa mahiga matatũ. Ireke njuge ngũ ndĩrahũthagĩra nyingĩ riko rĩrĩ rĩa mathiga thatũ ndĩragũraga ngũ cia ngiri na ndĩrahũthagĩra ngũ cia ngiri o mweri. Rĩu ndathigũra kwa neighbor kũrĩa gwakĩtwo mariko niyo ndĩrona riko rĩu rĩtirahũthĩra ngũ nyingĩ, ndĩrahũthĩra tũrũkũ twĩrĩ akũmũthenya njĩrĩte ndĩmũrugĩre kamũthere. Ndaruga kamũthere kau ndahũthĩrire ngũ ithatũ na mũthere ũcio ũkĩbĩa. Rĩu nĩrĩ ndonire riko rĩu nĩrĩega nĩkĩo niĩ ndĩrugire atĩrĩrĩ ona ninja kĩro. Atumia aya marauga atĩ mariko maya nĩmarateithĩrĩria kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie amu ũtemi wa mĩtĩ nĩũnyihĩte amu riko rĩrĩ rĩrahũthĩra ngũ nini. Koguo nĩtwakĩte mariko maingĩ na nĩtuonete umithio wamo nĩ tondũ ũrĩa tũrahũthagĩra mũrigo wa ngũ tũrahũthĩra ngũ ithatũ inya tũkĩruga gĩtheri. Koguo tũrahũthĩra ngũ nini mũno igũrũ rĩ kũruga, especially mũthere tondũ nĩguo ũrĩaga ngũ nĩ ũrahũthĩra ngũ nini mũno na nĩtũrakenerera ũndũ ũcio tondũ tũtirahũthĩra ngũ nyingĩ. Tondũ nĩ tũronire as we continue gwaka mariko aya nĩkũ save a lot of energy na tũkorwo kwanza mũrugĩre wa riko rĩ nĩ faster. Wekĩra ngũ igĩrĩ wathiĩ mũgũnda utakuta kichi yako imekuwa ready na tondũ that warmth yacokanĩrio bamwe ĩraruga na ihenya mũno. Makinya manini kuma kwa Nyawĩra gĩkundi kĩngĩ kĩa mĩhang'o-inĩ ta ĩno amemba makĩũria Kenya moe mũndũ itemi rĩake rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mariko aya nginya ndogo tene nĩ ũguo atĩ ya kũthũkia kĩrĩa mĩrĩ itũ nĩmaranyivia nginya ndogo. Koguo nĩtũramakenera na makĩria nginya ona marĩa matũrigicĩirie tondũ tũkũ nĩ tũnini tũtikũthũkangia mĩtĩ mingĩ. Koguo tũgakena nĩ tondũ arĩa matũrigicĩirie nĩmegũkorwo memagitĩre na nĩtũtuĩte nĩ ta biacara. Koguo na thirikari ĩngĩtuonera wĩra kĩu nĩkĩo gĩkeno gwitũ. Twigue kũndũ kwĩna andũ mangĩenda gwakĩrwa tũracaria nginya wĩra tondũ twĩ jobless. Wereka tuge ũkoretwo na mariko maingĩ kũringana na ũrĩa twĩkĩte na tũkambĩrĩria na nĩtũrona mũradi ũyũ nĩũratũteithia. Koguo korwo no tũbũrwo njeki no tũbote kũthiĩ na mbere wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karinga Inoe kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.